Gwatinda kieha na maithori itũra-inĩ rĩa Gaikũyũ Mathira thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri thutha wa andũ atano a bamĩrĩ ĩmwe kũhĩa nginyagia gũkua thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũbanĩria nyũmba yao. Kũringana na arĩa mareyoneire mwaki ũyũ maraiguire inegene na indo iratũrĩkaga mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ ta ũrĩa maratarĩria. Thita na nuthu nĩ tũiguire mbu na twarespond twahanyũka na gũkũ na rĩrĩa tũkinyire rĩrĩa tũkorire nyũmba yothe ĩthiũrũrũkĩirio nĩ mwaki na twageria kũhoria mwaki nĩ ũremire. Koguo o ũrĩa tũkũhoragia mwaki wathira nĩguo tũkorire mĩĩrĩ ĩtatũ yuma rumu ĩmwe wa ithe na nyina na kana kamwe na ĩrĩ yuma rumu ĩyo ĩngĩ. Kũringana na ikaria ya mwaki ũyũ ũrarĩ mũnene ũũ atĩ ndũngĩrahorekire na harĩa ũrahoreire indo ciothe irahanaga mĩcura na arĩa mararĩ thĩinĩ marahĩte ũndũ ona matakũmenyekaga. Na rĩrĩa acerire gĩikaro gĩkĩ akora atĩ tũrĩa ĩkundo gũtwĩra tũrire tũke tũnyitanĩre na ikaria gũkũ, na rĩrĩa tũkire tũkorire arĩa megũkinyĩte mbere mokire makora nyũmba ĩhĩte na kinyĩte thĩ kĩrĩa mahotire gũthara no mabati. Na rĩrĩa mahotire kweheria mabati macio nĩ makorire na mahota kweheria makara makĩrora ka gwĩ kĩndũ mangĩhota kũokoa. Nĩ makorire mĩĩrĩ 5, ũmwe ũrĩ wa mwene mũciĩ, wa kerĩ naguo ũrĩ wa mũtumia mwene mũciĩ na kana kauma hakuhĩ nao, nayo harĩa haratuĩka hena rumu ĩngĩ niho hauma mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ ya kairĩtu gakomageneire na kana kamwe kao ga kahĩĩ. Kũringana na Simon Miano, ithe wa Charles Maina, ciana ici ciake citirĩ ciacongũirana na mũndũ kũrĩa oretie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kũrĩa mekũire nĩ mũndũ ũrageririe ngero ĩno. Na ciana ici ihĩte gũkũ ciakwa na nyina wao tũrarĩ nake gũkũ handũ tũroka kana karaheire gatũtũ Miano thani karoka na nyama thani igĩrĩ cia ngũkũ kanjĩra guka ndĩrongũnengere nyama ĩno ndiroya kũrĩa ndĩrarĩ kwa mũirĩtu wakwa wĩna ha igũrũ twarĩ nake na mwanake wake tũrarĩa nyama iria na mũtumia wakwa na ciana icio. Ngiuma rĩ ndĩroimire na cura rĩngĩ ndĩrarĩ nayo ona ndĩrĩhotaga gwĩkĩra. Ngiuma nja nĩyo ndĩronire mwaki mũnene gũkũ ndoiga nĩ kwa Maina gũka rĩ Miano wa mambo ndirona mũndũ. Rĩu nyũmba yarĩkia kũhorio rĩ nĩrĩo njũkĩrire ndoka na twĩna nyina wao ndoiga nĩ Miano, ũyũ nĩ Maina wakwa, ũyũ nĩ mũtumia nako kana karaka kandeheire nyama kararĩ gĩcũa nyama kararĩ haha na mũirĩtu mũgeni maroka nĩ ũndũ wa kũhĩa rĩ o harĩa mũndũ agũire moka moyo matwarwo. Niĩ kumania hĩndĩ ĩyo ndĩratita mũndũ mũrĩe. Honge cia ũgitĩri mwena ũyũ ciugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũhithũria kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Na ruo tondũ itũra rĩrĩ nĩ tondũ tũtiramenya kĩhumo kĩa mwaki kiumire nakũ. Wa kerĩ twĩna ciũria nyingĩ tũngĩenda thirikari ĩingĩrĩre nĩ tondũ andũ arĩa mokire kũgeria kũhoria mwaki makorire andũ a bamĩrĩ ĩno o ũrĩa mũndũ arakomete o harĩa arakomete noho ouma. Koguo no twende investigation igĩkwo matwĩkĩre investigation twende kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio kiumire nakũ. MCA wa itũra rĩrĩ agaikia ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri mateithĩrĩrie kũhurũkia andũ aya kuona nĩ nditi nene mũno kũhurũkia andũ 5 a bamĩrĩ ĩmwe. Vile waathiriwa hawa wamefariki katika njia ya kutatanisha sana, njia ambayo hatuielewi kwa sababu wamefariki wote wakiwa vitandani, ambalo si jambo la kawaida. Tungepata wengine labda wakiwa wamekimbilia kwa mlango, lakini majeruhi wote wamepatikana wakiwa wamelala, wakiwa wamekufa.
Atano aya ni Charles Maina wa miaka 34, Grace Gathoni mutumia wake wa miaka 27, ciana ciao Kevin Miano miaka 7 na Simon Miano wa miaka 4 hamwe na Susan Gathoni wa miaka 13 uria rokite gucera miri ino igitwo nyumba-ini ya kuiga miri thini wa thibitari wa Karatina. Kiria gitigarite nyumba-ini ino ni kombeci cabaci iria mararugite gatagati ka indo ingi nyingi.